Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ mbica ya kĩeha atumia erĩ arĩa nĩ a mũthuri ũmwe ona thengia wa gũkorwo na wathe kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie nĩ wendo. Veronica wa mbere wa ũkũrũ wa mĩaka 90 niwe warĩ mũtumia wa mbere wa mũtigaire mũthie, no thutha wake kũhika mũciĩ-inĩ ũyũ akĩmenya ndarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana, na hau akĩra mũthuri wethe kairĩtu karege kũmagĩra ciana na kamũteithagĩrĩria na wĩra wa mũciĩ kuona nĩ arĩ na wathe wa magũrũ. Na tũgĩteithania athi gũthũkũma akanoka gwaku ũkamũbatithia na niĩ ngakĩona kĩrĩa ngiritaga naku ngathi ngaruga ngatara ngekĩra riko akorwo nĩ atumia tao makandetera gĩa kũrĩa. Beatrice wa wĩra wa mũthie niwe wahikirio, no ĩndĩ yarĩ na thĩna wa ritho rĩmwe, thĩna ũrĩa wehereire na kũmũtiga atekuona na maitho make merĩ, no nĩ atanahirwo na ciana 3 kũhingia kĩrĩa kĩamũrehete mũciĩ-inĩ ũyũ. Ũguo amwĩrua akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ ũcu mũkuo ndĩrenda ũnjererio kaĩrĩtu tũngĩtethanagia nako nĩ tondũ nĩ twakĩagire kana kĩoguo mũciĩ ũyũ ũkarũgama atĩa nĩketha rĩu rĩrĩa ũngĩgacaria kamũirĩtu kau goke kanjĩra tũciarĩre twana nĩ wega ngĩgĩa ciana cigana 3 kĩoguo icu nĩcio ivo na ũmwe nĩ ũcu mũrigwe nĩ mũrwaru. Gatagatĩ ga ciana icio 3 2 cikĩmatiganĩria na nginyagia ũmũthĩ ndarĩ yamona, na ũmwe ũrĩa atigirwo nake nĩ mwanake wĩtagwo Gĩcobi, no akĩgĩa na thĩna wa meciria na mũtumia wake akĩmũtiga kũrĩa gũtirĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra. Ciarĩ ciana 3 ũyũ na mwĩngĩ acu mathire tũtoĩ na kũrĩa mathire ngamona tũcionje matigatũteithagie mathire macoka twĩkaraga na ũyũ na kana na ũyũ. No na kũrĩ ũguo nĩ matigirwo na kamwana ka mũriũ karĩa kamateithagĩrĩria na mawĩra marĩa matangĩhota kwĩrutĩra. Gaka nĩ kathomaga na ndomithagĩrio kwĩ nĩ mũndũ ta waringwa nĩ thoka igua mwana nĩ engatirwe agoka karuta kĩndũ gĩaku ũkathi ũkabeana kana niĩ ũngeruta gũkũ ngathi cukuru rĩrĩa kengatwa ngathi ngaria na headmaster akanjerewa akana gatikengatwa. Na kuona Beatrice arĩ na ũhoti wa gũthiĩ no ndonaga niwe ũthiaga gwetha kĩrĩa mekũrĩa na akarehera Veronica ũrĩa niwe ũmarugagĩra ona thengia wake gũkorwo na wathe wa gũthiĩ. Kwĩna moritũ maingĩ nĩ ũndũ ta rĩu njũke gwaku ngenda ũmbe kĩa kũrĩa nĩ njũke gwaku ngenda ũmbe kĩa kũrĩa ũrie ai nakĩo agatindaga kĩngia ai ũkona rĩu no akĩmba kĩndũ gĩaku no rigwa nĩ ngoro mũndũ mũgima tĩ mwana no nginya ũngĩgĩcũthia mũndũ ũrenda gũkũba kĩndũ gĩaku nĩ agũkũba na gĩkeno kana gũkũba na kĩra ũkonaga ũkĩigua rĩu nĩ mũndũ nĩ ekũbinyĩrĩrĩka. No rĩu matigĩtwo moko-inĩ ma andũ a wendi mwega arĩa nĩo mamaheaga gĩa kũrĩa. Rĩu arĩa marigainie na bamĩrĩ ĩno makiuga nĩ harĩ na bata mateithĩrĩrio kuona makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ ona kwaga gĩa kũrĩa na matiamũkagĩra mbeca cia andũ akũrũ na cia arĩa marĩ na mawathe, makiuga o maiguaga ndeto ici na andũ. Maũndũ marĩa mothe menamo nĩ gũteithio matethagwa nĩ neighbors kana kanitha, na rĩu kũmwe ta kanitha kana andũ a itũra nĩo marĩmwe nĩ gũkinyĩra. Veronica na Beatrice marĩ na wathe ngũrani no ĩndĩ kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie kwa ihinda rĩu rĩothe nĩ wendo ũrĩa makoretwo naguo, kũrĩa ũmwe athiaga agetha kĩrĩa kĩngĩrĩo ũyũ ũngĩ agakorwo akĩng'ang'ana ũrĩa cikũrugwo, no ĩndĩ thĩna ũrĩa ũmakũrĩire maitho ũkoretwo ũrĩ mũnene ũũ atĩ matingĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao na njĩra njega, ĩndĩ rĩu makĩhoya thirikari ya kaunti na andũ a wendi mwega makorwo makĩmateithĩrĩria kũmaruta thĩna-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.